Riu Jenelica ri muthuri waku ambiria kurwarira ha yani niki muonire kana kwarutirie ha nigetha muone mundu ni ambia kurwara meciria riu twina undu ti mundu amenya kana mathina wa meciria riu ni muthenya wakwa wa mbere ni hakwa ha kumenya ri no ndaiguite brother ake akiuga kuhindi areketie tiri thutha kurekia ndaigue brother ake akiendio arekera mbere ne twikarire thi tukirania niki ni brother ake nyaugite kwendia areketie mbere-ini atahikanitie no magiciria ringi ndi mwanake na agiciria ringi ndabangire ngia kunyuite kana ki ndamerie ni ndarealizire na nigetha amenye ri ahurire thimu akijuria ati Wambui no ni kuri Ngai ngimwira ni kuri Ngai yani miari arakuhe ni miari ya Ngai ona na ti miari mumenyerete kwira na miari mwaragia nake miari miingi kuingura mundu ri ari nguo nemwe ona akuhe ndari ona emwe ona wahingura murango uguo gitu gukuhingura ari ambatete ihenya muno kai ngirigwo Ngai ngicuthiria uguo ngirigwo kahe mundu muingatithitie nja na kahe mundu ukimwingatithitie na ku na watchman ari o hau eje na kiu ndakirigwo na kiu ndigwo kahe mundu atuja na nguo na ku rugongo ngimura riu ri urenda atia akijia ehe ndida ngoma icio nicio ndiretanya guku na mbe ndige ndaciuraga to ndatige inya ngiuga riu ngoma ni ithuĩ tondu ratara we nake na mwana no ri mwiri ngoma riu inya ni ithuĩ no ndendorore kana kau ukaore uguo kana uhutie umunene umuhutie we mugani kana we mundu wa family ndaenda uhutie kana ona nginya mundu wa bara ndukahutie mwana ucio no kurugamirie akuria yuri murogi niki urarogire ngania niki ndi arakuhe akona me ndi mundu mugo Ngai eni akurogamia akwira we murogi niki na urarogire ngania urekirio niki uhandite bangi hana niki in fact jeke guteithie ngwire mundu akurora riu ungira kindu gukwirayo no unyire ndirigio ndie kindu fiu kikunjuraga tha icio ndingioyete Geithika muno mwiroreri wa kirathi gia Karo KINYUGO MWAURA na ngagucokeria ngatho nyingi muno ni undu wa gukorwo on time for this program iria ni This Is Me neno ni tabarire iria tukurehagira ngano cia andu matiganite tukaigua ngano ikonie miturire yao na ngikorwo hihi niho turagerera ihinda-ini riu ria moritu tukeruta kaundu na ngano ciao ritwa riakwa ni Karo KINYUGO MWAURA na muthenya wa umuthi ndina mutumia ugitwo Jenelica Wambui niwe wiceti-ini itu muthenya wa umuthi Jenelica okite haha ni tondu wake okite tondu ni arenda kwariria mundu ungikorwo ati kwao mucii kuri na mundu uri na murimo wa meciria we muthuri wake ahurukire thutha wa gukorwo arwarite murimo wa meciria gwa kahinda ahurukire mwaka wa 2020 na agikua Jenelica hindi yo ari na nda ya third born wake ya mieri 7 imagine ni ruo ruigana atia na before hau makoretwo magithie thibitari magacoka aranjira nginya kundu muthuri wake akinyite agakorwo ati arainuka atari na nguo ona emwe mwiri na nginya ndarealize ati uguo niguo atarie kundu nginya hagwa na kamba ni undu wa hihi maundu kana manage maria areka mucini no Jenelica agitua itua akiuga muthuri uyu niwe nguikara nake na ni ngumunyitirira hindi ya wega na hindi ya uru na ari haha nigetha akorwo akiaraniria na ithue makiria atumia koguo ikara hau thikiriria rugano rwake na njuga hindi ciothe giki ni kirathi so we are here to learn something itanaingira thini wa ndereti umuthi tukaribishe Jenelica nguririkania ati Brico Homes Limited neo irugamirire kirathi gia Karo KINYUGO MWAURA na ni ihuranire hari wendia wa migunda na nginya uheani wa title deed wona mundu arikia kurihira project yake twina migunda kuria mwena wa Matu project jeru muno tutie twathie Matu ringire ni ria mbere na twina migunda mega muno aria mathiete site visit ku rita rimwe ni monete ati migunda yo ni mega ya 330,000 Kenya shillings muigana wa 50 by 100 ni undu wa horo makiria korwo kiaraniria na Pauline ni undu wa project yo na ingi iria twina cio
kuhitokera 0721 077 077 na tucokeria ngatho East African Institute of Home Care Management tondu nio matuhete giikaro muthenya wao muthe gia gwika interview guku ni kundu ngwira guthomithagirio airitu a wira wa nyumba kurutia mirugire utheru mikarire na maundu matiganite na kuri kothi njeru muno introducetwo guku iria ingigwitira we kuhitokera video irarumirira. Tafarira ya umuthi tumitafanirie thiini wa shukuru wa East African Institute of Home Care Management na ni maraheana kothi ya healthcare assistant. Kothi ino irathomwo na ihinda ria mieri 3 nayo mieri 2 ugathie internship thiini wa thibitari recognized guku bururi-ini. Riu ngienda gukorwo ugithoma kothi ino, if you are interested no ukorwo ukihura na mbeo iri house screen yaku na thukuru ino iri mwena wa Githurai 45. Riu tuingira thiini wa ndereti to welcome Jenelica. Hi Jenelica. Hi too. Karibu sana. Nitukenete muno gukorwo nawe muthenya wa umuthi. Ntwaranirie nawe thimu-ini gwa kahinda na tugaikenania ati umuthi nitwahota gukorwo tugiikara thi haha nawe twike interview no. Ambiriria na kugeithia mwiroreri witu na ungikona arateri ataturi ndukimakaribisha na umakorwo haha no mere ma subscribe. Murega eroreri akaro KINYUGO MWAURA TV. Umuthi ndi haha ku encourage mundu othe kwageire mathina ta mandige kongeire na muthuri wake kana ona brother yake to ni maundu makoragwo micini ya andu na okondo ura subscribe ugiturorera subscribe no like no share nigetha andu ingi mathome na merorere niguo. Thank you muno Jenelica na oringi karibu sana uigwe wi thiini wa kirathi umuthi niwe mwarimu witu. Asante. Reke twambire na ukumenya hanini Jenelica umite kuno ciarirwo ku. Ni hamari twajitagwo Jenelica Wambui njiarirwo Uthaya division Nyeri county ni na ndi fourth born hari ciana 5. Okay. Ku Uthaya ni itura ririku hihi hasa? Itura ritagwo ria Thunguri iria-ini location. Ni gukuhaniria na gwitu no murimo ucio gwitagwo Kiria-ini. Koguo tukire andu akumwe. Andu akumwe. Ni uthomeire oku Thunguri? Thomeire oku tondu ndathomaga cukuru itagwo Gatui-ini primary. Gicoka ngirikia ngithie Thunguri secondary ngirikia nginya form 4. Ndarikia form 4 ni ndathire course ngika course ya IT ngikirikia ngioka na Nairobi kwihangira. Wa ino iragwo ndi kwihangira biu. Wa ni mugunda wake no mahiga. Mahiga. Mundu riu ri mahiga-ini mau agetha utonga. Karibu sana oro ringi. Riu reke twambiririe na riri Jenelica. Turenda twaria uhoro waku na kihiko giaku muthenya wa muthi koguo ndiguteterithia muno uhoro waku na kuri ukurire gwenda nyambiririe nawe gutwira ni wathomeire muno cio wa Uthaya no ngigikura no gioka Nairobi ino hihi ni kuwacemanirie na mwendwa waku twambiririe hau? Tucemanirie na muthuri wakwa back 2008 the form 2 okite visiting andu moka visiting shukuru cia visiting every time. Riu ndarehete base yake uka visit sister yake. Riu sister yake yari murata wakwa aikijia thi ngeithie brother yake o hau no ndakionire ki brother yake na murata wake riu niwe Charles Kago tugicenjania namba tugikiaria hau no twakimenyaniire. But 2008 tuli form 2 riu twaikara nake 2008 2009 2010 mo muri arata mwaragia thimu-ini twaragia thimu-ini ningi riwe ni athukumaga ni mundu athukuma hindi iyo no ni ndiagithukuma ndari o cukuru riu nyokaga weekend-ini tagacera hau rugiri-ini tukaria rugiri-ini gicagi hau hatuma mundu ahurwo cukuru rugiri-ini rwa cukuru. Riu nyokaga agacera agati nona cukuru secondary ukareherwo tu queen cake Sundays iwe wonekaga urio sawa tondu nirakiigwo wega ni biu na me tondu athondekaga thimu ri athondekaga thimu kuma tene ucio athondekaga thimu ningi mwe athondekaga thimu. Riu ndangiandeheire thimu ndungiokenio na thimu ni ukuragwo hindi iyo ni aciaria biu hindi iyo matiari itheru nakwira no agukuhura akurage wenda gwika uria gwika ni aciaria meraga mundu ngore murugite mutarugite na amwira na ni it's the other way round. Ni ndathie ni nguka kuruga indo icio ni igwithambia ukamenya uria werwo
riu ndo ngiakorwo no tiga thimu angianjagi no ndaheire no ndo itumicio ni guoyo cio na wakire o muruto ini ndari o muruto riu twakinya form 4 ri 2010 ri tukiaganwo ndu ndari na thimu ni ndauma sekora utandu acemania ndoka gwitu muci riu ndoi nginya gwitu by the way ndomete mwirite twatungana rugiri riu nemenyaga ni gacira kari ndu tiare by the na harika na gwitu nemenyaga ni haha no ndoi ni ha specific afu mura toy wakwa wa karatina ndake ndoi gwitu atinya gukamuoni na uti mundu tukiaganwo pio na tukiaganwo riu 2011 ngiuka kucira kwa my sister ndoka kwa my sister ri ngicera ngimwira njithere wira akijithera wira town ajithera wira town ri akihega thimu kabonoko sister yakwa hega thimu kabonoko ri thimu kana kendaga ihiga ngithie town kugura ihiga twatunganire na Kago uria aya haria mathire kugura ihiga no hamukorire kai afurina kama kanyaka makite muno gaka wena kwa gaka mama gaka ni gatene by then taka guciarwo ngiona ndora akirwa niwe afu na getigithia nona angatiwe anganiwe nona Jika akejuria kanenie ndo ninge ndatunguhite by the ni ndashike akimenya tukiutu kwamenya na riu ringi tukwenda na riu endo ru wa wendo ngicoka ngiuma bado ngiuma Nairobi kinogia ngicoka gicagi na ndo ndekire course ino ya 1 year ya IT ndio project ni cia twathoma 6 months no ndathie kira course ni ya IT Nairobi ya Boa na mami wanyu no wakurehire course iyo no wandeheire no warihaga ona thuku no warihaga tondu no murerete ari o wika ni kunjirite uguo matigani na muthuri wake tene muri anini na tutingimumenya akiamua siko by choice ni ekire wega tondu ni amuthomithirie turi haria muri niguo ni ithano ri timuthako niguo na iria icio ni cia macani ko bona thire na ne tita riu ni toke hindi twari toka nitoke riu giragiuka riu Nairobi Kago ndamutuma ihiga ri hau no twamenyanire ringi 2012 twaika nake 2012 2013 January ngihika ngimuhikira agigutwara gwake ndithiete nginya kwao na ndio andu ao ndoya andu aitu agikindwara gwake riu aikara Kariombangi tugithie ngigikara ngihika official ngihika andu kuhika tirike tuge kuhika kwa ndahikie ri ni guthi gucerwo kahika tondu na nguo ciakwa ndatigirio gwa sister akwa ndagira nizia niki tene kahinda karario turahikaga uguo nguthie no ngathie na hindio hinduri nguo gucera ni ndathie gucera gwake Friday akijira kinyambe nguthuke town ndere customer thimu njuke igikinya Saturday akijira kirambe tu thie ina ndi nguo by the ndekira ndiakuire nginya nguo ngithi hau thi ngigura nguo ici njeru hau ikaha na nguo thi ngigura nguo njeru hwaini gwakinya riu Saturday ri akijia agioka Saturday hwaini akijira tuthi hau ikaha Kariombangi tuthi korogocoi tugure tukuo twa rucio ngigithie ngikigura nguo ngigura nguo 4 ndagura nguo 4 ri no ndekire ati ndino njacokire kugira nguo iria ungicoka nicio ndecenjanagia icio ndahika riu riu ngituika mutumia officially no amundu ndinamumenya background ndio andu ao ndio ndoya andu aitu riu ndwahika uguo ndahika wiki yake ri ngiura ukiura iborire niki ndora ri tondu ndienda kuga nehikire ndienda kuga sister akwa ni kuhika hikite riu ndamwira andikwa base yakwa twathoma nake no ndakumwira ni kuhika ithe riu Kago nake ri nioi kwandikana sister akwa nioi by the way
agĩũka kĩroko tene oka kĩroko tene rĩ agĩkora sister akwa agĩthambia indo hau tapu-inĩ yarĩ twaikaraga single room akĩthiĩ akĩmũringaringa mũgongo akĩmũnyita ũguo eciragia nĩwe sister akwa akĩhũgũra tũhanaine by the way kanyamũ gaka gake gakoragwo haha akĩrigwo nĩkĩ atarona kanyamũ gaka akona thutha wa kũmũthakia akĩmũria kwa Wambui rĩrĩa amwĩrire Wambui rĩ kĩ arĩ kũrĩa nyũmba rĩu nĩrĩa angĩrire akĩra sister akwa nĩ ndĩramũhikirie officially na nĩtũrathiĩ kwanyu rĩna na tũgĩthiĩ arĩ mũndũ mwega agĩta mũrata wake na magĩthiĩ nginya gwitũ akiuga nĩ njĩra wĩikaraga na Wambũ na Wambui kuma hau rĩngĩ kĩhika nĩ wathire kwao we rĩu kwao athiĩ gwitũ itathiĩte kwao rĩu ndacoka rĩu ũka Riũmbangi mamu wao nĩ okaga kiriniki kwa brother ĩngĩ yake akĩnjĩra mami aroka kiriniki nĩ athiaga kiriniki St Mary akĩnjĩra mami aroka kiriniki nĩ ũgũthiĩ kũmũgeithia hau nĩho ndamenyire brother yake na nyina gũthiĩ kũgeithia nyina na twathiire ũtukũ by the way kĩndũ thaa igĩrĩ tondũ hatianene na harĩa twaikaraga hau nĩho ndamamenyeire rĩa mbere ngĩmenya mami wao na brother yake gũtirĩ mũndũ ũngĩ ndamenyire hau kwao wamenyire aciarĩ ngamba ngĩmenya aciarĩ kwa ihinda twĩgĩikara rĩu ngĩkĩhika officially rĩu rĩu no ũrambia kũmenya andũ ao ngamenya ũyũ mwarathimirwo na kana ka mbere rĩ twarathimirwo na kana ka mbere twatũikarire by the way tondũ ndahika January maci ndarĩ nĩ ndagĩte nda ndaka first born gaitũ March na tũikara ihinda rĩega gũtarĩ mathĩna o mothe na tũgĩkagĩa November 27 ya mwaka ũcio ya 2013 ka baby boy wow that's nice thank you rĩu Jenelica rĩ mũthuri waku ambirie kũrwarĩra ha yani nĩkĩ muonire kana kwarutirie ha nĩgetha muone mũndũ nĩ ambia kũrwara meciria rĩu tũtirĩ na ũndũ ũtĩ mũndũ amenyaga kana mathĩna wa meciria rĩu nĩ mũthenya wakwa wa mbere niĩ hakwa ha kũmenya rĩ no ndaiguĩte brother ake akiuga kwĩ hĩndĩ areketie tĩrĩ thutha wa kũrekia ndaiguĩ brother ake akĩenda arekera mbere nĩ tũikarire thĩ tũkĩrania nĩkĩ rĩu brother ake nĩaugĩte kwĩ hĩndĩ areketie mbere-inĩ atahikanĩtie no magĩciria rĩngĩ ndĩ mwanake na agĩciria rĩngĩ ndabangi rĩngĩ akũnyuĩte kana kĩ nona makĩiginora ũndũ ũcio thĩ rĩu nĩgetha rĩu niĩ njũke kũmenya rĩ nĩ thutha wa nĩ by then tũkĩte nginya aka second born nginya mũgĩte second born second born aciarwo mwaka ũrĩkũ 2018 ndĩna nda ya mĩeri ĩrĩ nda ya mĩeri ĩrĩ nĩyo ndandiaraicire na nĩgetha amenye rĩ ahũrĩire thimũ akĩnjũria atĩrĩ Wambui nĩ kũrĩ Ngai ngĩmwĩra nĩ kũrĩ Ngai yani mĩario arakũhe nĩ mĩario ya Ngai ona na ti mĩario mũmenyerete kwĩra na mĩario mwaragia nake mĩario mĩingĩ piũ rĩu brother ake rĩ ndakorwo ndakĩmamenya andũ ao biũ nĩ twaragia nao rĩ ngĩmwĩra thimũ ngĩmwĩra kakorwo nĩ akũra thimũ akwĩra ũndũ wĩgiĩ Ngai akĩnjĩra ĩ nĩahũrĩra ngĩhũrĩra best ĩngĩ yake akĩnjĩra onani noguo aranjĩra ngĩra mũrata ũngĩ wake marutaga nake wĩra atĩrĩ ndũgĩthiĩ ũmũrore wone arauga ũguo nĩ kĩroko rĩngĩ gĩtuĩkire mũhunjia brother wake agĩthiĩ akĩnjĩra atĩrĩ eca tondũ na tuma nake na ndatiga twarĩ aranjina na ngũrĩra ranji by the way mũndũ mũheani mũno na ũngĩathire kabakombe irio mũkawa ũtarĩ na mbia na kũgũrĩre by the way rĩu mathiĩ rĩ rĩu hwainĩ rĩ ningĩtera mũndũ thaa mũgwanja gĩkinya ndaroka thaa inyanya gĩkinya ndaroka thaa kenda rĩ
no ndeiguire njita akinjira Wambui ningi kihingura kuhingura mundu ri wendi kamba ithe twathama Kariombangi tugithii wikaraga kundu tagwo Mwiki i family ya Kirarama tugithi 1 bedroom Mwiki na no kuba ithe turaikaraga ndigua njita ri ngikihingurira mundu afu ngigua thauti uria njita tiguo mundu cia aetana kaukari keho ni adiecirio ndu reiguire mundu cio tino mo ngihanyoka ndu ringi no tukuya ni kuri na akari ringi ni kuhura ahurwo nikiko ndikana wakona washimeni ngiruthiria hari gungiona washimeni ariho no we ariho hau thi na ni ndungiciria maundu magika mundu ena nguo kana ndari niguo ni ngihingurira mundu ngimuikiria cabi ndi hara iguru ngimuikiria thi akinjira ko hingwire gate ni ndiraciona ni ngiikuru ko thi ndikaraga second floor ikuru ko thi guthi kuhingura mundu ri ari nguo nemwe ona kuhe ndari ona emwe ona wahingura murango guo gate guo kuhingura ari ambatete ihenya muno kai ni ngirigwo ngai na ngicuthirio guo ngirigwo kahe mundu muingatithitie nja na kahe mundu ukimwingatithitie na ku na watchman ari o hau eje na kiu ndakirigwo na kiu ndigwo kahe mundu atuja na nguo na ku rugongo Wambui matiga utumatheke marugano ta ruru aikirigwo riu akingira riu nani ngikimu nginywo ndikaguoya rimwe ngimuma nyumba ihenya ni mahinga riu gate riu ndahanyuka nyumba ngimukora nyumba aretha nguo kindu giothe kia red aithinikire riu kioro-ini agicirengaga indo cia red ararengana ki ngina kahiu kai akinjira ni waciona ngimuria ndu ngoma ati ngoma riu ndiri ndamburia turia ona na wigenda system-ini ngimura system-ini riku hindi ndari nguo ndari nginya kira ndari akembia kuita mai ku nyumba kita mai ku mwana toro hindi yo ndio ndio ni ndaya meri itandatu ya second born 28 agigethie 2018 no anaita nguo ciothe riu nembia kurenga kindu othe kia rendi indo ni ndimurorete uguo akioya cabi na kufuri akihinga murango muri thiini turi thiini ndia ndirama by the ndwiguire guoya ukiona tangi kugera ngero asa ndigire ta ni ndio ni cio tari undu riu ni ndariguna riu ni confusion wamba kuria kwirigwo onawe ukaburigwo wiku ni ahinga murango agikate ngimura riu ri urenda atia akijia ehe ndida ngoma icio nicio ndireta ya gukuna mbe ndige ndaciuraga to ndatige inya kai ngiuga riu ngoma ni ithie tondu ratara we nake na mwana no ri mwiri ngoma riu inya ni ithie akicoka agikuru down ngimura nguiyurie mai withambe ngimuhiuhiria mai hindi yo ndenda uhinge mai tapinya maitikire mai makinyite handu nginya andu washimenya yuka kuria ati kai mai maitika nyumba no shimenya bado ni notice ka undu riu nokite hau ja guthikiriria washimenya nyokite guthikiriria riu Afrika ri hau haitu gate aika ndike matha okikindu thaa kenda 6 ni etikirie gwithamba acoka akijira ndimwitire brother yake na no ranjira andu wangu mwitira ngimwitira brother yake na muratongi wake icio nio mamunyitire brother yake akiuga twambe tuthuthi tumutware guku mucii tuone tuigue uria arenda mundu no ufogotha yo ni muka gukunina yani ri araria ni to cia gufugutha riu ni wambirie nginya kuraga indo ndukwa brother ciake gwake oragite indo nyingi muno oragire riu indo kwanyu kana kwa brother yake guku uti kindu aroraga guku no gutinangia kindu kia red na guita mai agietha ngoma kure iguru nona riu tathi kwa brother yake athecwo cindano ri tatwo mathare ri
akihorera thikũ ithatũ thikũ ithatũ nĩ ciagũrũkire agacoka nomo ndikwa ikikara rĩngĩ akĩwarekia rĩngĩ rĩu ndanoticire mĩario noke mĩario no kũrĩa mĩario yake nĩ mĩingĩ akĩũka kũrekia rĩu kuma 2018 nginya 2020 arekagia after 2 months 5 months nona nĩguo arekagia kũrekia uyo nĩ wapĩie kũrekia rĩu nginya andũ akinya nginya akaruta nguo rĩu arĩ bara bara ũguo eni tondũ no mumire thutha tondũ atua kũrekia no nginya ndingĩamumire thutha hĩndĩ ĩyo nĩ ũteithĩkire kana ũrĩ o mũritũ hĩndĩ ĩyo nĩ ngĩire kana na kana akarurĩ athiĩ nginya bara akanyitĩte akathi nako bara oi Jesu ugerie kurora kana no kurogamirie no ndenda rore kana kau ukaore uguo kana uhutie umunene umuhutie we mugani kana we mundu wa family ndenda uhutie kana ona nginya mundu wa bara ndukahutie mwana ucio no kurogamirie akuria yuri murogi niki urarogire ngania niki ndi arakuhe akona me ndi mundu mugo ngai eni akurogamia akwira we murogi niki na rwarogire ngania urekirio niki uhandite bangi hana niki narugamaga kera mundu ugu ati na ni mundu from nowhere hedio ni ngero hera thuri ona mutumia akauga thakame yaku ni yake cingereganire bara ni ukuona uyo kuona akaga atia igukunyita ngina mashati akuhure yakuri wekirio wikite o niki urogete ngania niki wikite o niki na no nginya wa mume thutha ndakone gwati ndimwe nĩ wanyitane ũguo nake ahũrĩrwo ho ndakĩnja nginya ngoya marũa ma mathare in case agwĩke ũndũ kana age ngari ta yaku cicio nĩ mongũruta aneka gĩcanja na kũu bara eni ũkĩndĩruo ũrĩte tukimwetha thikũ ithatũ orirwo njirwo ahanyũkĩte na njirwo ahanyũkĩte akorio nĩkĩ ũretha ndetha andũ acio arogi na agũrũki nĩo ndĩretha Jesus ndĩrothe ndĩmacokanĩrie hamwe ndĩmambatie igũrũ mwathani atũrekere no nĩ akwĩra gũtirĩ itathekwo atĩ aretha arogi othe amacokanĩrĩrie hau amambatie igũrũ ũngĩikaririe ũguo nĩ waikara ũru ũngĩathekire areketie nĩ weka ũru ũngĩigire mwĩnake mũciĩ igĩra thi kwa brother yake oh Jesus ukarigua arenda atĩa ũikare atĩa ũmũrore maitho macio maku nĩ kaũndũ marauga atĩ maitho macio maku mena kaũndũ marauga waikara ũguo one narĩkia na me aroka riua agũrũka thikũ icio ithatũ erekia atuĩka nomo maũndũ mothe ugaga nĩ agũcokera na kwa nĩ ndiĩ Mugūrūki maũndũ mothe ndĩaragia nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ matharĩ mũrandwarire kai ũguo nĩguo ekaga ona he mũthenya ũmwe nĩtwagwĩte plot na gũkũrũirwo oi nĩ mũndũ wetindĩkĩte ũguo wothe ngai 10,000 mwagũrĩte rũirũkũ mũrera ndaraca Ndururumo Ndururumo okay amendirie 10,000 na mũgũri akĩgũra na akĩgũra 10,000 werehe kĩo ũrarehe ici indo na nĩkĩa kĩa mũigana ta wa mbeca cigana tondũ Ndururumo ikoragwo ciĩ 40 by 60 hĩndĩ ĩyo twagũrĩte rĩ 2013 ndĩkĩte ũguo ndamũkoraga na mbia akĩnjĩra atĩrĩ 2013 ndahika ndira kũgũra gakari ngĩmwa ngari ti njega ĩkatĩ rĩu tũgũre gaburoti handũ nĩ twagithie tũkĩgũra mba 2013 twagĩa kũrĩa ici nĩ amĩendirie 2018 handũ angĩonete mbeca agathiĩ agaita mahiga hau nĩ twamenyire nĩ amĩendirie na amĩendirie 10,000 na nĩ broti ndakũria ngĩendetie mbia cigakorwo nĩ kwendia hĩndĩ ĩyo thaa ici rĩ nĩ 900 thaa ici
Jesus. Bari yari. Nĩ mwamenyire no wenderio? Ndakemendirio wabici. Akiuga na gathina kanene muno. Ka emergency. Kai. Na makiandikanira agreement. Ye, ona nĩ mangĩonira mũndũ ũkwerire. Ona hĩndĩ ĩyo na ndarĩ sawa hĩndĩ ĩyo. Ĩni. Rĩu nĩgetha agoke rĩu kũrekia biũ agũrũka ta wiki igĩrĩ thiru. Nĩgetha igu ciatũke rĩu ciambarũrũke rĩ. Wiki gĩtathiũ nĩo twaria raica mũndũ ndesawa. Rĩu hau nĩ wiki icio igĩrĩ rĩ. Na ndiria ici atĩ njoe document njĩke atĩa? Ũhithe. Nona abundeka mathabu rĩu rĩ. Mũndũ ũyũ ti kũmũtiga nĩ andũ aitũ makona na nĩ ngũmahoya mũhera rĩu nĩ ndi ndamera nĩ arekagia. Ndi ndamera. Andũ anyu. Tondũ ona ko no we mũigue mũirĩtu wanyu ĩkara Mugūrūki nyũmba rĩ. No ndĩikare kũu. Aca. Matiũĩ. Matiamenyire ndwamerĩte. Ndiamerĩte. Ona gũtirĩ mũndũ wa mwena ũngĩ wamakunyĩire. Gũtirĩ no mũthenya ũmwe my brother okĩte. Oka rĩ niĩ ndahũrire my brother thimũ. Ngĩmwĩra oka haha ngũtũ pesa kwengĩ ndenda athiĩ anjũrĩrie taũni. Oka rĩ agĩkora nĩ hĩndĩ rĩu cienda rĩu gũtuthũka. Agĩũka akĩrwo agĩra kĩ ta thiĩ nĩ ndĩrokoro rĩu no thiĩ ũrĩke ũranyua nĩ ũka kũrĩha. Yaani kwa mũndũ ũcio ũrĩa mbere araria rĩ tiguo mũmenyerete. Na ume na akĩmwĩra toka wende. Akĩra brother aku mothi. Uma ona ũrĩ system-inĩ ĩyo. Akĩrigwo nĩ system ĩrĩkũ. Rĩu brother akwa gũkinya hau ta hau mbere ahũrĩire thimũ akĩnjũria Wambui ndũrĩ thutha wakwa ũrĩ o kũu. Oi. Akĩhũrĩra my mom thimũ. Akĩmwĩra thina kwa Wambui ndakorwo no. My mom agĩũka. Oka rĩ ngĩmwani rĩ noguo kũhana mayũka na my aunt. Noguo kũhana na hana ũũ na behave ũũ. Ayĩgĩta na hau thĩ retanaga Wambui maumire othe. Tondũ rĩu okĩigua areketie biũ. Ngai me kũu. Eni. Oye. Etanaga nĩrĩire biũ. Eni. Brothing mekaigua. Ũcio mũndũ ũmenyaga ũcio nĩ Kago ũreta Wambui. Nona. Uti mũndũ amenyaga ũcio nĩ Kago. Rĩu mora magĩthiĩ mararia hau nja harĩ watchman. Kai. Ndagĩngĩri matingĩrire kũ. Mũthenya ũngĩ makĩroka makinyitana nake rĩu ngĩmwĩtĩra brother yake. Tũkĩwa mũtwara Mathare. Brother yake nĩyo twaneaga jukumu. Tondũ nĩwe mena hinya wa kũng'ang'ana nake okorwo nĩ magũkĩnyitana ya mwĩrĩ manyitane. Tondũ nĩ arũme kwaru. Kwarume nĩguo. Rĩu athiaga koho. Kũu kwa brother yake by the way. Ona ti mũndũ angĩteithĩka nĩ by the matũnyitĩte na njĩra nene mũno brother ĩyo yake. Tondũ ino iria ciũragĩtwo gwake rĩ kagoragĩte. Indo ta ikombe na thani kana. Ni nginya idirisha nginya sinki kũraga kĩndũ gĩothe o kĩndũ nginya ku. Yani akanyita kĩndũ akoraga nginya laptop. Ni Ngai wakwa. Na matikue ngoro nĩwe. Matirĩ makua ngoro nĩwe. Rĩu ngũria atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno yothe areka manage macio ndarĩ ya kũhũra kana gũkũriona tiga rĩu na ũngĩandorire tũĩ kwa brother yake we ũndore nĩ thĩna ũngĩ. Ndenda mũndũ nĩ ndutitwa ndarĩ ahutia by the hakana haku. Ndarĩ ahutia. Ũguo nĩ wega. Ndarĩ ahutia hakana hana ona andũ maugaga Ngai wikana Mugūrūki andũ no maribate ũmũgũrũkĩtie kandĩki. Hau nĩho ngwendaga gũka. Arĩa makũrigicĩirie tondũ ta rĩu ku broti andũ nĩ maraigua roka kahũyũ kaga gwĩta. Agĩthiĩ na njĩra ũguo nĩ ũramuma thutha nĩgetha ndakagere ngero kana ndakagerwo ngero. Hihi andũ maugaga atĩa? Ndũĩ mũndũ nĩ akĩrĩ arata kana arĩa mamũkuhĩrĩirie andũ maugaga atĩa? Rĩu gũikaraga andũ manjũria rĩ niĩ ngamwĩra nĩ kũrwara. Makanjĩra nĩ mũthiĩte mũgakĩrora maũndũ ma kĩmũciĩ kana maũndũ ma kĩ. Maũndũ ma kĩmũciĩ nĩ twaroraga tũkora maũndũ mothe me sawa. Gwatuĩrio kĩ na kĩ na kĩ. Gwatuĩka maũndũ mothe rĩ me sawa. Rĩu aratamanjĩra atĩ in fact hata ingĩ ona nĩ gũkũ discourage makwa nĩ ndingĩhota gũika
ugafuca go by the ukoru niwe wikidire tutondu oria murato yakwira ni ndingihota gucabaiba gate na Mugūrūki nyumba tondu by the kwiri muna muri toro uguo pamukwa arugamite amurorete amaitho matune arugamirie uguo muninyu arorete mwitoro edi Wambui mundu ahurumbukaga uguo ukawa mundu ni okurorete uguo ugeka atia ugathi na mbere ukamaka no gaikara thi riu ni maita maingi most of the time ndingiamukoririe uguo ndatukagira rimwe ngambia kuinaina kumwe ona maita maingi twakomaga thibitarĩ harĩ kahana thibitarĩ geta ka Mwiki nĩ twathiaga gũkoma ngathi ngaya ndagĩtarĩ niĩ rĩu gandĩ mũrwaru na no kũndwara thibitarĩ tondũ nĩ nyinainire na ciana agakua ciana nĩ handũ twathiaga magũrũ agakua gaka kanina nĩ gakĩnyita ũngĩinainaga tũgathiĩ mũkarara ho nginya we eho ngĩra ndagĩtarĩ tondũ rĩrĩ mũrwaru rĩ tũgũkoma gũkũ bench tũkarĩha kĩroko nigetha ndimwitire andu ao ona ugetha ndugaikara nake ari uguo nduki ni thitũkire ambia kuinaina na mundu no arware nginya murimu tondu wathi tukore mu tondu nginya muri to nuonaga nwa mukora iguru nyumba ku kiria iguru ruthingo iguru akiuraga ateke njurage eno tu ndio ufosa go uge ni wamiona tondu wakuga ni wamiona we system inde iri ote wamenya ni system kamwena uyu ngoka ukamwena uyu ngoka rugama hau no ngurugama na ndugame cengi ndukane ni handu hana wĩinainie tondu umeuwire ha niwe na ciana ciaku na giki ni gikuũ kina maitho ndwa mbere ni mundu ina hinya ni mundu Mugūrūki me hinya muno muno ni mwathiaga kanitha ni ndatĩra kanitha ndithiaga kanitha deliverance Mwiki no we ndendete no we ndarajia ndugathi kanitha tondu muthuri mundu athĩte deliverance ya Mwiki kumu areketio rimwe ngima tuingire ha tugeithie pastor witu anyitire pastor kara kai akimwira atia akimano akwa ni ndi Mugūrūki pastor no uoya ri ruga ni gukura ni ngukua agitiga ukimhoera akiumage agithie Mugūrūki agikiuma agithie Jesu mwega na nguria atiriri Jenelica hindi no muthuri waku akatari na nguo ri no amuririe hihi thire ku no ageririe kuria kiuria ta kiu ndamuragia by then twaragia no akanjira maundu macio ngakuhe ruciu tondu nguo icio na ndigacienda guku nyumba ringi icio nguo na hindi yo ri ngamuria kwi mundu ahura akanja utie mundu ahura no ni atigoraga ngoma inya rũinĩ rwa Nairobi hindi o mundu ucio ona ndake ni nyimbu ni anyuite sewage anyuite mai ma sewage eni akiuma mai nyo aka mundu uma mai-ini kuroto iniku maguru ni maibia ndu mundu ucio that means umbie Nairobi tene muno tokori ngaro oka maguru kai na Ngai no munene ati ni aconnectira muciĩ na amenya nyumba riria acoka nomo ri ni wamwiraga ni guthire o no ni ahota kumenya amenya maundu mothe eka nauga ati Mugūrūki nyauga makauga ni ti Mugūrūki nya ndingĩkua mutaru umuthi ciana ciakwa cina mwana wa ndingĩkua to umuthi niĩ ri ndoro ni no ngue to umuthi ri ciana ciakwa ri na ciana cia brother kana cia sister yakwa cigako cihana ati yani mundu wendete riri nyendete muciĩ wao muno ndenda kuona mundu wao wina thina no hatangi yani nende mwende gukua mirigo yene oye tanjira atirire Wambui tutanathie hari part 2 ukunjirite ati ni mwathi ya Mathare mwathi ihinda rigana atia Mathare ni njuno watugutiria hanini ati brother yake no mwahe akibarua ndagakimonyoke hitha njira kwihariria kuma nyumba guthie nginya Mathare utungata uria mwamukira uhoro ucio wahanaga atia aingira nyumba mbiria kurekia ri arekia undu arabatara brother kurikana na mbia gutinangia nguo na kiri na guita mai nyumba ona maita maingi nyumba no maitaga nguo-ini na guita mai na gutina na nguo cia ndinde ndaguciona na
akuhuyuka riu kuguja gutungana andu akamanyita kara nona riu ndamenya mundu uyu ri tifiu riu ndamwikaragia thika mate ngwitire u akajia hejitira brother yakwa nake ndari akararia kuguthi kwa brother yake na ni ago select friends ciake iria maguthii nacio riu na ni ukuhe namba cia thimu tondu agutumira thimu yakwa ndena yake nona riu ni wanjiraga njitira uyu no uyu tugathi kwa brother yake ruku kwa brother yake ni umonaga kaba mathite mathare athecio cindano iki ate ahorere eni oye nda mathare otungata wahanaga atia ni akurara kuo kana ni agwiko test ingi cia meciria kana kwa mathare nyona unditu ndakitari ri mwingira inyuothe na murwaru waku inyuothe mundu othe murehire mwingiraga inyuothe nake maingira inyuothe nake ri inyu mukiraga ki ndakitari no uragia murwaru ciuria akamurie takwa ate aona mundu uyu au no amenya kana ni mundu wakwa adimitu kana ni mundu wakwa inuka nake kuringana ciuria uria aracoke ciuria kwi ndagitari ari adimitu we ndari adimitu na maugire thina wake hihi kihumo niki maugire niki gitumi ndamenya ka gitumi tondu ndamenya nginya muthi uyu tu no ndaheagwo cia kunyua na gatheco cindano okay haya riu ri ndenda tuthie part 2 no tutanathire kihinda giki ni arahota gucoka wira-ini wake wa thimu o akirwaraga na agathondeka thimu na arathondeka customer thimu ciake wega muno na no rimwe nginya thimu cia customer ni ateaga atua kurekia ni age thimu ya nginya 20 na ate agateku uno we na guka na kuhe muhetukiri akauma wira-ini akane mundu arahituka thimu keno hau duka-ini na duka ya thimu tauni duka akunengera thimu we muhetukiri kana customer ungi oya ndakuhe ngai na mundu ndeyuria waheo niki no kwani nyama agakuhe thimu njega kana riga gaciura akauga ici ni ciakwa ngoma na customer agucokeke atia umurihe mwethe kwa mugwetha mbia kwana thi uguo na mukariha thimu ni tukendie nginya TV nyumba na kindu turihe thimu ru customer kanya kumunyitithia customer nake ndo mozana kuhura nginya customer ya mwiri na uno nginya uthi na marwa macio borithi uge mundu ndakoragwo sawa ningi marwa ma ndenda kumaruta muno tondu ni akuru ndagathie tauni wira ni akugirio maundu mangi mwandira nawe na customer utakurehe thirikari yaku toriu mahota kuga ni agiikarage na kuu thirikari ndigigwitikirio ko republic ni tondu ni mundu violence na mundu ucio ngikuringa atire cira oi aboira ke tuikirio ro hanini tuthie break toke part 2 twire atiriri ahurukire thutha wa hihi kiguthie na mbere na thutha ucio muturire ukoretwo hana atia and what is your word to andu aria mari na partners hinda-ini riri hihi maragerera kiundu na makonanie giki ndingitoria ni ugutwira na utwira niki hihi giagitumire wonanie mundu ndikumutiganiria no nguthie na mbere na guikara nake ona ndigutinda ngira andu aituka kumucambia etiguo thengio reke tuingire part 2 nigetha tuthie na mbere guthathaurirwo maundu macio ndakorwo ngihutiria Wambui ngwihoka ati nginyaga hau tukinyite akorwo we hihi hakiri undu tocio ragerera ri menya ati ngai ari o giti-ini na ni ugukorwo gitorania na tugithie break reke tunguririkane ati Brico Homes ni makoretwo magigwitira migunda kuria mwena wa Sagana ndakwire riria uka book site visit uthie Sagana ni ukayuria muno niki gitumite ndugakorwo ati wewe umwe waria maigithitie na project yo tondu ni project very prime ikuhaniriria muno na barabara ya dual carriageway ya Keno Marua only 900 meters from that road hari oguo hari mukawa witagwo destination ungienda gukorwo githie na ithu migunda-ini yo itikira kwaraniria na Pauline 0721 077 kana visit wa office citu hari Jiwa complex second floor ni gukorwo ugitungatirwo gathi haraya turacokereria turetiriri Paul environment yagu kwihana atia in terms
terms of security, gwicio no wana mundu wa nyumba 10 hetukira haha akorwo agitwira niwe in charge na niguo gathaga ibuno tondu guku gutiri mathina. Karo, this is my 7th project in Sagana. Wow. 7th project within this area. Undu uria wi guku ni atiriri mai me haha, it is only that haha turugamite no ni menjerethe ndungikiona muberethi, but I can assure mundu wothe uraturorera atiriri ati mai me guku niguo thitima ndikire kuraihu cukuru ciguku as in guku ni kundu kwina micini guikaragwo guothe. So ni ucio niguo ndungenagia muno na turagia na mundu mwira atiriri migunda turenderia andu Sagana ri ni wega muno na ithuĩ tukorwo twĩgwateire mĩgũnda tondu rĩrĩ bara ĩno yarĩka nĩ ndagĩka 40 nginya ofici-inĩ such that ona ũkorwo ũkĩrĩithia gũkũ rũcinĩ na hwainĩ rĩ iria no rĩrehagwo na ng'ombe ũrĩa mũndũ akoragwo na mbeca tondu ti haraihu. Number 2 nĩ hakuhĩ mũno nginya na gũgĩthiĩ mũno wa Sagana town makutano haha rĩu twĩ actually hakuhĩ na makutano, so the place is okay. Ona nginya gũthiĩ Murang'a town, even Murang'a town is equally very easy na gũkĩrĩ kũndũ kwega. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũikara thĩinĩ wa kĩrathi gĩa Karo KINYUGO MWAURA tabarĩra ya This Is Me. Mũgeni ũrĩa twĩnake mũthenya wa ũmũthĩ reke tuge arĩ na ũcamba tondũ aratũtarĩria rũgano rwa thĩinĩ mũno agĩtwĩra ũhoro wa mũthuri wake na ndwari ĩrĩa arĩ nayo ya meciria, na harĩa tũkinyĩtie aratwĩra atĩ gwakinyĩte handũ nginya customer arĩa athondekagĩra thimũ makinya handũ nĩ kũrigwo thimũ yakwa ĩrathire kũ, kumbe mũndũ ũyũ rĩrĩa meciria marwara rĩ akinya nginya gũciheana atakũmenya nĩ atĩa areka. Rĩu tũrenda Wambui akorwo agĩtũtarĩria makĩria tondũ nĩ atwĩra mũthuri ũyũ nĩ ahurũkire mwaka wa 2020. Hihi Wambui rĩ gwakinyire ha nĩgetha gũtuĩke atĩ hihi nĩ akĩrwara kana ahotoma makĩria nĩgetha ahurũke? Tũrĩ 2019 rĩ nĩ arwarire kũhũma, akĩhũma mũno, ahũma mũno tũkĩmũtwara Mama Lucy. Ahũrwo Mama Lucy mbica rĩ ikiuma atĩ ngoro yake nĩ ĩna maĩ mũno nĩũndũ wa kũhũma kũu ahũmaga, na agĩthondekwo na akĩheo ndawa, aheo ndawa rĩ na akĩhona, ahona rĩ na agĩkaikara rĩu 2020 rĩ nĩho arĩ sawa biũ ona mũndũ mothe na agĩcoka na ndagũrũkire hakana arĩ sawa. Hĩndĩ ĩyo warĩ mwaka wa COVID, mwaka wa COVID arĩ sawa biũ. Rĩu ona agĩthiĩ kũhurũka rĩu ti andũ arĩ mũrwaru baithe o rĩmwe ndonete areketio hani no ti kũrekia kwa gũtagwo ndĩ kũrekia kwa gũtagwo kũrekia ndio ndareketie biũ 2020 ndarekirie arekio ta maita ta matatũ ũguo no ti kũrekia kũrĩa kũ serious, yani atĩ gwa kuhona mĩkwa no akarekia hanini agacoka raini, akarekia hanini agacoka raini. Tigo hau rĩu andego na icirwo atĩ ngoro yake nĩ ũndũ wa kũhũma kũu ahũmaga, kwĩ hĩndĩ ahũmaga biũ nginya athiana rũthingo ũguo nyũmba ĩ nĩ kũhũma. Rĩu andũ magĩcenjia rĩngĩ no hĩndĩ andũ matiaceranagia kwarĩ na kabiũ, rĩu nĩ ũndiu na mũrwaru waku kĩviako rĩu nĩ tũkĩndiu na mũrwaru wakwa kĩviangu nginya akĩrikaba. No rĩu ndagĩtarĩ ũngĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ nwanga maĩ manyu wa ma sewage nona nĩmo rĩu mathire rĩu no nginya mũndũ agethera tũmaũndũ ingĩ ũndũ mũndũ ũyũ karĩngĩ na gũthwo nĩ mũndũ nona kũu wĩra-inĩ ũguo rĩngĩ makĩrũa tondũ nĩ athiaga tũngama na mũndũ mũndũ ũcio ndoĩkaga mũndũ ũcio arĩ sawa makarũa haiya agoka nginya ndena igego agoka ndena igego nĩkonyire nĩ agũthirwo nĩ mũndũ tondũ matira understand weni agoka rĩmwe hana thakame tondũ mũndũ ndamenya rĩu ũguo niwe rĩu ũkarigwo rĩu ndikana kana ũgĩthiĩ ũkĩmũmandĩkĩra gũkũ thutha mũndũ nĩ sometimes ndakoragwo arĩ sawa. Hĩndĩ ĩyo we wona ũguo rĩ ũkũnyitwo nĩ ruo rũigana atĩa? Ndarigagwo rĩu marĩ na mũthuri wa mbere hĩngĩ wendo nĩke tuge aheragwo nĩ ũrimũ tondũ
ni ndaugire andå aitå nä makångä ra ona mundu ndu mutiganu ndu wa thina ati wa murimu nona riu ndona riu ndura ndu mutiga ndwika atia riu we ni ng'ang'ana muturire waku riu we ni uko mundu very prayerful ugakona partners akuhoya tondu by the shashi na deliverance Mwiki group ya koragwo ya patients ni mahoyaga muno ucio mutumia ucio my mom tubita my mom ni very prayerful no ndashira rugano rwakwa nake ni ndithagia mahoya-ini rimwe ri gukorwo riu mathaa mangi uri thi mahoya-ini tondu mathina ma ni makiingihire niguo riu ngukuritie kiuria kia gwakinyire hariu akihuruka na ahurukire thibitari kana mucii kana gwathire atia riu 2020 ri ngigatiriri mapema ndio best ni ngikiuga ngigia kana kangi ka mwisho tukire rio rimwe tondu wa mundu 2020 ndarwara muno 2020 niyo ndakigeire nda ya gathadi bone tondu muthuri wakwa nendete muno mami wao ri natauga ati nende gucama mami wao ngiweke ngiroko ringi ni mami wa wa ni ndireira mire-ini yakwa ngiweke tikengie kana riu niyo ndakigeire nda 2020 riu 2020 ndakigia ndari na ndagiki gukura wega riu kuhuruka gwake ri ahurukire 2020 mweri wa mugwanja ni mweri wa kenda mweri mugwanja 7th of September kwari mande ndathia wira tene na mawira wa mundu arokaga tene athia kindu thaa 4 ngimuria kwari mande ngimuria ko muthi wathiite ni atia akijira ndina customer ujetere ndio ni kuraura ndio by then ni kuuraga mbura nene biu ngiuma ndugete break akijira asa aikiuma nyumba themwe ndio kwina mbura ya hiririri agigethie kilomita ta 3 tianene we ni gwathii kahiga-ini na agikoma riu andu amamuonire thutha ri maugaga ati aikarire thi ambia kuinaina nona agikoma o hau kahiga-ini akoma hau kahiga-ini ri riu andu mambirie uka kurigwo nu uyu niki akoma haha ni kwari hindi ri ya covid andu meciragia ati kiria andu meciragia mundu agwa no covid riu andu makambia gucuthiriria hari base yakwa ndoika broti imwe twaranite murango ikijira tiri aiya oka kunjita ya jita Wambui andingi by the manjui Wambui badade na twana akija Wambui kai he mundu agwa nakona hatu tuthie tumuone no nake ndoi kano ni muthuri wakwa ndoi ngima heke njike oguo eke edition ici hingire nyumba tukone ndio onake ndoi nu tukone ndio agwite haraihu na mucii rasa tihanene hari agwite tihanene oguo agikijira ngimeke menya nguhenerie ciana itu tume tukone nyite muno kunjitira kaundu tuthie tukone by the way akija saa ni ukunjita eu ni ngihe ciana gacai na gakeki nigetha nyume ngitigio first born na gaka ga second born nyumba bakire gakeki nigetha nguthuke ndeka 10 njoke tondu kwina mbura ndungithi namo na mwana ndigwa murango wa ringaringo o riri uramathondekera cai na keki ndigwa murango wa ringaringo ri mundu ucio akijua ati uku nikuo gwakago ngimwira nikuo gwakago akijira ngimwira kagwa ni auma ndice ni mundu amurehera thimu ma base make ndice mundu amurehera ana ni uma oro riu andakinyite haraihu akijira na nikio ndoka kuriwe ni arwarira na haha riu ni meciria makwa meciria no uri arekagia ngihari ki mathai
na thimo ngithie nigetha ngauria brother ake ngimwira wikare uri set ukatumunyite aikara ri set ndo kumrehera muzigo na mundu ucio twakinya hau thiri ndeto ici agicieheria ndaranjira undu akirehe ndeto ingi tukihera out of topic uyu ni murwaru ku akirehe ndeto ingi no tondu ni uria kuhana already ari muthiu haria kahigeni ari o muthiu ndura borithi moka ri borithi oni kari au reka ta thata ndume koi na mbura na hendukira miate ingi kwina mbura kuhendukite ingi mugigithio kahora na akiheria topic yake ngimuria uniku akarwarire ku ndira nito twabatete una stage ngiona riu andu macigiciriirie handu ngimwira ati ana wandu andugire ko ni mundu ngi mawagutha hakiri ciakwa na itire riu andu andugire kai mawagutha mundu ngikate ngithie ngikia ritho ngiona niwe hindi uni ruhuru ihunda rio ngari tare rikiimba riu ndathi tukore mwere imba ndakiria gwita andu anduthi mamwe kwi mundu ranjigua kwi mundu ranjariria kwi mundu na uranjariria onao makirite kiu andu ni kurorana mundu mwanduthi ngiuga u arauga mundu atwarwo ku na athire tene ni mundu ndio ramenya ni akuite kana urega no kugwa ndecia no kugwa agwire no haha riu ndiretha andu anduthi mamwe ri mamutware nduthi tumutware thibitari ri mundu ngina hau akiuga ati u aretha uyu amutware ku na mundu uyu athire tene no ndigwa na matu no ndigwa aha gicigeci ahurirwo ni andu hau mundu ucio ai mieri ingi ndiraigio mbere ya andu na ndimwe by the way borithi magiuka itakinyite borithi ni mokite makauga atiriri uyu ti mukora uyu magwake oro riu muheima ndagika ta 40 uguo ni andu ao haha borithi magitigana nake ndu borithi mbere ya moete mundu na maikaraga muno riu magika ati ngimukora ngembia kwira andu mamwe ngembia kwa andu mutimu mundu ranjariria nyigigeria kumwa ni aroeka hindi ihandite stilate ihandite cengi ngihanyuka ndiahanyuka maguru matheri andu mario hau iu batake andu marukaritio hau ndiahanyuka maguru matheri ngithi kwa murato ngi wake hau niwe ndamurie nduke ni ari ngari nduke uthi wekagora ni agwire hana oka na ngari yake ri andu ni mamwe rutige no uyu ino ni police case uko no amuraga agaki agitikira by the tondu no a family no ni friend no ni family ya ciati cikwani no ni family friend ni family no ni friend ni family ya kuraihu agitugike muoya nitathire ngimuhuraga wathiro kihuraga uyu mutwarithia wa ngari tondu atwara ngari kahora ĩyo nĩ kĩroko jamu ya haria Mwiki nginya St Francis tondu reira nĩ mũgũthera muoyo wake mwahiũha na jamaa okita kũnjitania ya ikari na ukuthutha ikijira ati madam ona ndeigua koho ahaya nĩ ũgwĩkĩra muoyo kweni kũnjĩkĩra muoyo hĩndĩ we ũrĩ ura accept ndarĩ ho aca nĩ ndĩciria meciria makwa ndeho turahanyũka tuthi St Francis na ũrĩ ona nda mĩeri mũgwanja iu na nda ciana iria nyũmba ũrĩa ũtigire ũrĩa ndigia ati tikuhinge kana ũgekwo atĩa tikuhinge na kana karĩ kaĩ na mĩaka ĩrĩ hĩndĩ ĩyo na no karĩ o kanini nake ũyũ ngida akina mĩaka 5 ti andũ agima matiarĩ agima by then no ndamatiga nyũmba no ndatiga twara nyũmba na nyũmba tihinge kana ki ndi uranio andikirite ati ndundu nikuenderwo ka ngigetha kwiharĩria twakione mũrwaru ona ndiharĩirie ati ũguo nĩ ndigua nĩ arwarire ndahiũkire ni mũndũ nĩ kũrekia rekia na no agere ngero kana hurwo nĩ mũndũ tondu na kwĩndĩ tũrĩ kwa brother yake ri hau nĩ nguriganĩirwo ri eikĩtie igũrũ agathiĩ akiura kuma floor ĩrĩkũ first floor akaruga nginya thĩ akaruga thĩ
twarire ndandora ngima tukimwetha ndandora ngima twaganĩtie ũkagera ũnayo gere ũũ twathiaga tukĩragia washimeni kwĩ Mugūrūki muona kwĩ Mugūrūki muona mutumia brother yake no na neciana ciake twarathie tukimwetha ndandora ngima nĩo rĩu nĩ ndĩciige nĩguo areki rĩu tũkũra mwetha Mwiki rĩu ngima rĩngĩ rĩu nĩguo meciria makoo mahũrire tondũ ngĩciria maũndũ mangĩ ndũngĩciria nĩguo rĩu nĩ twakinya rĩu ha St Francis rĩu no mũndũ wa kwa emergency mũndũ ona gũtiragwo raini nĩ gatanda mũthiaga mũhingũrĩirwo niĩ ekeremwo nĩ kuma gakari-inĩ ĩrĩa rĩu nĩ ndagahinya hĩndĩ ĩyo nda ĩrũgamĩte ceng'i ndikane mwanake rũgama ceng'i nda na nĩ mwana mweri mũgwanja nĩ mwana mũgima rĩu nĩ ngĩambĩrĩria kũira ngĩrwo ndagĩtarĩ makiuga nĩ emergency ndagĩtarĩ makiuga to nĩ emergency nĩ njamene yoka kũhenia no nĩ moĩ hatirĩ mũndũ o nĩ moĩ agĩũka akĩnjĩra ndagĩtarĩ uga ũke he nyamũ racarĩ nĩgetha ĩkĩrwo maĩ ndahanyũkire ndĩmenya nĩ kũ ndaingĩrire ngĩthiĩ ngĩoera maĩ kũu St Francis ndagĩcuba ũũ ndagĩtarĩ nĩndo matirĩ ũndũ mũndũ aranjarĩria ndagĩtarĩ okire agĩthima mũndũ ndonire mũndũ agĩthimwo mũndũ ũkuĩte gathiaga straight na mũndũ ũrĩ muoyo rĩ gathiaga rĩu gake agĩthimwo haha straight agĩthimwo haha straight agĩthitũrwo nda agĩthimwo ngakũ straight hĩndĩ ĩrĩa nginya kwarĩ cirarĩ straight na harĩ ndagĩtarĩ maitho-inĩ niĩ ndĩrona nginya mũrwaru straight-inĩ na ndagĩtarĩ rĩu nĩrĩo ndagĩtarĩ arorire maitho ũguo ngĩona eka ũguo niĩ ma ndahũrire ndagĩtarĩ ũcio kai papa niĩ reke ngĩmwĩre okorwo nĩuga ũrĩnga rĩu reke nduke bituko rĩu nginya rĩu nginya ndĩ na energy ĩyo nĩ ũndũ wa ona ihu mwana ndesawa nginya nĩatuĩkĩra rĩu ndesawa mwana akiri ndathaka ndareka atĩa rĩu ngĩona rĩu haha rĩu ngĩra ndagĩtarĩ kai atĩrĩra niĩ njũragai in fact reke ngũteithie ngwĩre mũndũ akurora o rĩu ũngĩona kĩndũ ũgũkwĩra no ũnyire niĩ ndingĩonire kĩndũ biũ gĩkũnjũraga thaa icio ndingĩoyete no awagama ũndũ ndũrekwo nginya ume handũ tondũ niĩ ndingĩthiĩ nginya irima nĩ ndingĩthiĩ nayo ndĩikie oho ũrĩ house station-inĩ ta ĩyo rĩ ũngĩonire kĩndũ ũkũmeria nayo rĩu ũkire taki nĩ twana tũrĩa batigĩte nyũmba kana hĩndĩ ĩyo hakiri ona ĩtirizonaga ũguo ndũririkanaga kĩndũ anything ndũririkanaga anything wonaga rĩu onawe rĩ kaba gũkua ũguo nĩ gũtarĩ kuo kwega at that moment na ndũririkanaga kau kana ndũna nginya mũndũ ũngĩ next rĩu ngũrie rĩ after hau mwekire atĩa mwatigire mwĩrĩ o kũu ĩ kana nĩ mwa transferire kũndũ kũngĩ rĩu tũrĩ kũu St Francis rĩ andũ nĩ mahoranĩire thimũ arata ake andũ a family rĩu nĩo mandicaidire makuĩrĩrie kwao hakuhĩ kwao ndĩ Mũrang'a tũkĩmũtwara mental zone okay rĩu ngũrie atĩrĩrĩ Jenelica of course gĩkuũ nĩ kĩndũ kĩaruo mũno na after mũgereire kahinda kau gothe ũgeretie kũmũnyita guoko na arĩa arigitĩke na wĩ mũritũ maisha magũtwarire atĩa thutha wa ihinda rĩu tuge nĩ mwamũhurũkia na rĩu nĩ wathiĩ mũtũrĩre waku wa kawaida na ciana ciaku transition ya kuma hau gũthiĩ rĩu wambia kũrera ciana ciaku wĩ wikarĩ wahanaga atĩa maisha tuge mambagĩrĩria hĩndĩ ĩyo kũroka uma omboreci rĩ onaga maũndũ tarĩ kawaida yũkaga tarĩ ũndũ ũrathiĩ movement ya andũ kwĩna andũ aingĩ na arata marĩ o hau andũ a family nduonaga kũndũ ndũrathiĩ na mbere in fact nĩguo okaga mũndũ ngoria andũ nĩ ũcio uma gũkũ na ndũtirĩ kĩndũ ũrona by the way you are just there kahinda kau ka maomboreci
no afterwards after you watigura ciana ciaku uni realizaga it is true wambia kuriha bills uta ukamenya uniwe by then you did pregnant unu aberigo kane guthi maternity kane guthie cukuru andu macoka cukuru January 2021 kane cukuru ugutwara mwana uyu thukuru ka ukurutia ku nduri wira utiro ngithina uri na nda utiro ngithie amiceno nginya mathie na mbere by then nirio ndecirie indo utike nduranyita ri nirio mundu amenya kweli giku hambia ukuri business icio ni ciana ri ndio niyo uriaraizaga uri wiki na niyo menyaga bata wa mundu ucio kwi wira warutaga ihinda-inĩ riu by then gutira ndarutaga ndari housewife uno wari provider wa kila kindu riu warutirie ha Jenelica nigetha provider ciana hote kuriha nyumba eno mabataro manyu ma muthenya thitima everything riu tuika my sister akijira ihi hado ikare nyumba ri na kana ri ni guko ukahe mwakora ko hau wambe ukiohe rutha uhoe famani agwitikirio rugagire miaka mwaka uriku uyu mwaka ucio niguo ndiratradugagira nginya urahikiria ati urathirie nurarikirie gwakwa by the way alafu mabeste ma muthuri wakwa ri makija ndimendagirie nguku cia kenyeji ngamethera ndimendagirie uramedhagira ku Kayore no ndicithe Kayore ciu magabometie mundu wajitagira na uno cio biya muraria nicio capital atigwo kure icio capital ni raria ikia hothetwo kura kia mathiko icio hau no ndonete capital yo na capital akurugira andu aria riu bicio no cio muraria no cio thukuru no cio maundu mothe na kana kama nduithi na kono nginya gethere mundu no nginya wethere mundu uri ikaraga na wakariha na pampa na akagiro nginya yakwetwo agikinya mwaka wa guthie thukuru gakwa gakinya miaka 3 cio no cio kuoya wiki atia ugatware thukuru nacio maisha makoretwo guo nginya thaici maisha bataramenyekana namna gani thaici nä kä å reka å kå njä rä te nä wethaga ciä barå na mawä nä mawä hi marä kå maya å rutaga tau nä thiaga tau ndingäona må ndå rä u ngå kå ndacio nä nyendagia rä mwe na rä mwe rä rä a ndona customers ti wä ra atä permanent atuge atä no nginya atä å gatwara rä na ndä kå wä ra atä no nginya uge atä no nginya ngatwara Friday ngå kå kana rä na ucio nä wä ra wa kå bahatisha na alafu nä wathiaga rä mwe ngå kå ta icio å kaga nginya capital yacio na rä u ndå kå ruta alafu wona må ndå å ngä å rendia kä ndå rä u nä ngoka nduka-inä yaku ngendia kä ndå na online ngoya kä ndå ta mbagi okorwo wendagia mbagi ngendia online ngona igana rĩakwa hau macio macio nĩ maritũ mũno tondũ to nginya wendie kĩndũ kĩu wone na ti wĩra atĩ wĩna ũma atĩ nĩ ũkwendia reke ngũrie ũndũ Jenelica before twĩkĩte interview no ũnjĩrire atĩ rĩrĩa mũthuri muoyo bata ona kana nĩ mũrwaru kana nĩ mũrebi kana nĩ atĩa bata tondũ rĩrĩa ehera hĩndĩ ĩyo nĩrĩo wonaga bata wake ta tuhe ũhoro ũcio makĩria ni hakwa reke ngũteithie ngwĩre ni no njuge gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta mũthuri nyũmba ndũ ambe nginya gĩtĩo nĩ ũheagwo nĩ andũ no ũngĩthiĩ na bara ũkauga wĩ mũ uri rĩu ndĩrauga nyitagwo Mrs Kago ona mũkaigua uri Mrs no menye oko mũthuri ona okorwo nda provide kĩndũ kĩu rĩ mundu ucio nginya itĩo nĩ nginya kũrĩ ciana mwana waku agĩta mũndũ baba teu ucio wakore thaici teu nĩamenyete gwĩta baba thaici angĩthiĩ handũ aigua ũkĩaria ũhoro wa baba handũ athiaga keheri-inĩ ucio mũnene mwana ũcio athiaga handũ keheri-inĩ ũkora mũndũ ũcio nĩ ithiĩ handũ nĩ ethikĩra sometimes ũnaga nginya mwana ũcio akĩrĩra wagwĩta rĩtwa baba ndigeria kumweretage brother yake baba akijia hiyo si baba ya unaona na mundu jo ni understand
Nige mundu ina gukona muthuri nyumba ati ni kurarurumo ati uti kihiga nyumba iyo ni kindu gia bata muno. Mutarani wetagwo wa Muratha ndamwikite interview akiuga ciugo ucio wauga ati muthuri bata ari nyumba tondu hindi te otogwo rauga akorogwo ari ruirigo muno rwa muci ucio. Niguo pole sana na ciana ciaku irakupate ihinda-ini riri tau munene ri o first born do agi tu wana 2 years utikidu anyitaga by the way she was just there utikidu understandaga no riu uyu first born ni mundu ngina wona ngina ithe ici uguona akihuru ni oka akora mundu ngina ni arutire ni muhure ni arutire nguo tuna kure ngira ari oho ni ohiyo na mikanda nona ni akora mundu agita mai nyumba akinegena ngicio ndu ucio no muthukuraga meciria nginya haria ithanduku-ini nuonirio viewing nona nginya agikirio tiri ni ona maundu mothe utikindu onaga afu riu ri agicoka riu akiona kweli ni gukuagwo riria mwagire nyumba this thing yakwa ikikira ati nigetha mwana uyu atige ukona stress mundu cia kona stress man nginya ngina akabande mundu wa sister yakwa ndumana ucio ni akinyaga handu ukanyumba agithituka wacana ari uriri utuku akauga wachana tu wachana yetu ako sawa ni wauga uka mundu ucio mundu ucio kindu develop na mundu ni mwana munini wachana yetu wachana githe icio konita ndigithi handu njererwo in case nona mwana ucio ndagingira nyumba ndikira umukora ko cyane cina icingi ndagiteka nyumba itari nyumba iyo ndetikiraga na nikiguoya kana gucia nikiguoya kiu to igikuga ya gikutu no gikuo kiu tu kia agira kiguoya gikuo ikimuhitio rimwe tu no tondu na unjira andu ati andu makua na mundu muthenya wa mathiko andu mainukaga we watigwo ciana gukora na thina wa watigwo nyumba na ciana icio tucicio nu acambagia gukuria ciuria ati mundu akikuva na endaga wapi icio ai muno cio akora ciuria nyingi nona oigwa rimwe akira mwana uyu anje baba yakwa ariku aigwira second born no kwa mundu ucio arenda nigetha o kiundu kiu kimume kio mwana ucio nona okorwo ni inoro tha imendisha iku akoragwo ahingũrĩire tu acithome kai ukaigua ikuria kiri oyo amekufa saa ngapi atazikwa icio yakuria mwana ucio akija kesho kio kuri ithe ndiciri yakwa curia nditu ukariguru ucio icio ri ukumucokeria atia ona eruta muciari nya nidi counseling mwana ucio mundu ukumwikanithia mwire ni gukua unaona ndu ageria we kumwira ndaranyita uguo ni gukokwa gwika mundu ucio nyumba mana mauta utanyita ura kuhana ngoria atiriri Jenelica ihinda-ini riri ni wingiranĩtie hihi na ikundi cia atumia angi aria hihi makwĩrĩirwo ni athuri ndigĩte ogigi ya kanitha kuthia deliverance ndio media aria kwina meeting uthia bado ku deliverance media deliverance ya Mwiki no kuthia okay ukigwa mundu akaya na karugana au no by the ugia encouragement ukona toe wiki ningi secondary ningi undu wa gukwirwo thia na age ona age una age na ni ata maindi wa kwirwo igana atia ona watigirwo ki ona ukonta ni riu ni ciana ni we nawe ciana no ucirere uriwi wika na miaka mundu akuite ciana ciri ngima niguo tondu uwe ukoru no nda yaku urahani uwa niwe na ciana na kwire young muno ciri na 34 years na nda tana 28 that time pole kaudu kauniko gakoke karitu muno kaba mathaa magitiga ni ha mundu
ndingä ndå ndoragia kä å ria rä agä korwo ndå må rä cio ria nyingä må no ndoragia kä å ria ngå ria atä rä rä Wambui ihinda rä rä rĩothe wakorwo na mũthuri waku na nä ngugä te nä ngå kå ria kä å ria gä kä nä kä gä kä gä atå mire ndå ka give up nä kä gä kä gä atå mire ndå kauga niä ngå coka gwitå thaya kana niä nä nguma gå kå o nginyagia å kä gä a kana ga gatatå ona kwä kå ritå atä a nä kä gä atå mire ndå gatiganä rie må thuri waku wa mbere ndiamå tiganä irie å ndå wa mbere rä niä ndiamå ikä ndamå kä rwo nä wendo nä wendo wa thakame niä ndiamå ikä ire tondå wa kä rä nakio ndamå kä rwo ndamwendete ona secondary ndioä kana na nä ndå wakinya handå ndä korwo in that situation atä nä wakorwo ndä må rimå tä må ndå å yå akarwara rä rä u nä ndioä atä nä ndå wakinya handå arware å horo wa kå rekia ona ningä må ndå arä må rwaru rä ndå ngä tiga må ndå arä må rwaru na kaba må tigi arä cåmba na he må thuri å rä arä cåmba nä very caring very lovely kwa må ndå nä må ndå nginya å ramenya family yake ndå wa mbere okorwo nä nyå mba ndararemwo nä kå rä ha bili ciake ciothe nä arä haga by the way tiga no that time arekio å guo rä no atuä ka sawa rä nä akå rä ha bili ciake na må ndå rä ona atuä ka ona arwara å guo arwaraga rä må ndå å cio no akwendete we no akwendete nä agakå vario handå nona that means ngai no agwethera handå ngå ro-inä yake ona kä go gä tarä sawa tondå niä ona å guo othe arekagia ndarä ahutia na ndä rahutia ciana ici ciake rä u nä ngiuga atä rä tondå nä ngai watå nyitithanirie rä o å rä a tå nyitithanirie rä na ngai nä å må tå rä re wa må ndå A to zero ndikå må tiga nä å ndå wa må ri na ngai nä we kwenda ngai nä å honanagia nä å rä a må rimå niguo nä kä o ndaugire kupona naye na yeye for sure na rä u nä igai nene gå korwo må tä kä ire kä eo yothe rä ti andå aingä mangä korwo na wendo ta å cio andå nä aingä matigagwo na mararä o agima hihi nä må rimå wa makora å gakora må ndå nä atiganä irio å kwä ra atä andå arä angä marä kå rä a thibitarä-inä na endwa ao nä å kå njä rä te atä mwaraga raini å guo nä kuga atä harä a Mathare o å guo andå marä te raini kå rä andå angä marä thutha na kå rä marä arä marä mbere yaku kå rä ona andå maratwara arwaru kå what's your word for them nä ndingä enda kwä ra andå tau nä rathiä å gakora rä u nä raini må rara that means kuna andå marä mbere na kå marä kå rä a thutha nä ndingä ra må ndå atä rä rä å cio rä onake ti kwenda gwake muti må ndå å kä raga gå kä roko makauga no nyende kå gå rå ka kana no nyende gå korwo ndä na marĩria kana nyende gå korwo ndä na kä nona mweni karĩnji no mwene maå ndå mothe mahanä kaga kwawe kwa wega rä u nä ndathiaga ngera må thuri wakwa atä rä ona å rä mwega we wainå ka that means ngai nä akwende nä akwendete ona å rä a aruta nguo we ngai nä akå rekeria å inå kä nä ona warekia no anä å inå kaga gwaku ona å tarä ona okorwo ndwä na nguo no anä å inå kaga gwaku secondary ngai nä endete må ciĩ waku tondå no akwendete tondå korwo ngai ndakwendete må ciĩ waku ndenda gå ka kona family rä agäakwä mentality ya gå tå raga tondå nä wonaga nginya TV-inä må ndå akauga atä onire må tumia wake tarä kä rä a tarä kä ndå ta kä nyoka å guoka wa må ndå cio nathecanga må ndå cio nä meciria no ngai rä a kuonia å guo ona å nä ndingä karĩji må ndå wambe må ndå å cio nä sister yaku kana nä brother yaku kana nä må thuri waku kana nä baba wanyu mwende tu wa mbere å mwende tu må mwä tä kä re o guo ahana Jenelica nä twakinya må thia wa interview na tåtaneka interview no nä ngå kå rä tie atä rä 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 u nä we na twana twaku nä waratå rera na nä watwä ra maå ndå nä maritå hä te må no kila pahali na nä ndagä kå ria hihi nä wä ra å rä kå raruta wa njä ra nä ciä barua hihi nä atä å ngä enda kwä ra mwä roreri wa kä rathi gä kä gä a Karo KINYUGO MWAURA nä mwä roreri wa kä rathi gä a Karo MWAURA nä å ndå å rä a ndingenda må ndå å rä hau o wothe eko wä na wä ra å ngä ona å ngä njä tä ra nä ruta itarutaga itangä ruta na kana ona å ngä korwo na å hoti wa kä rä a å ngä ndeithia na kä ndå ndingä enda kå iga mbecara hote å ikana ciana ciakwa hau ä toyå må gima nä å ndå wa nginya kå båndi nao mathaa mothe nä å ndå wa kå menya nginya meciria macio ndingä ona capital ndingä iga wä ra rä no ngene gwä ciragia ta kå iga wä ra wake
Ti wa mbere no nyende kuiga onoko ni ta gas kana serious. Okay. Ni ire umithio icio. Icio dodo icio nacio dodo ni kindu ungika ute wira hau no handu ungiiga no rute wira na ciana ciaku hau twira guforce ati wambe utige ciana. Kothina wathomire ya IT ri wanarutithia wira? Ndidamirutithia wira na ndidamirutithia wira no ndikiona wira ukonainie naguo nikiwa bed na experience nayo ndukuma ndamirathomire ndidamirutithia no ndikiona mundu ya ndigithi handu nyone ati ndi busy ndo no njaga no higwe nginya ka cyber gaku nayo niguo. Asante. Niko jetanire channel, YouTube channel. Etagwo atia ndukimetire tukirikia? Ndina YouTube channel by the way. Etagwo Jenelica. Etagwo Jenelica. No thaici ndi comedian mundu no njike comedian ni mundu angini wega by the way. No haria mona thaici ndi serious kuringana rugana rwa buheanaga. The comedian uno kwa ngikatu comedian hau channel-ini yo yakwa ugithi hau on like no ni subscribe ona hau no bado no mutu ndirethera cia noho nima wena subscribers igana thaici ndina 4 6 ni ugeretie muno andu magana mana makumita thutha kire ingi biu ona ha mangito magana mana matangikiganira ni ndio subscribe thengio muno ndukimatigire namba yaku ya thimu ni undu wa mundu ungikigwa kawira toguo ugaka mundu ungienda gukinyana na njira iri kwingi namba cia thimu ciakwa miroreri ni 0700 883 275 0700 883 275 thengio muno Jenelica namba cia thimu ni akorwo akineana hari kaundu itana kuria ungienda kurikia nako ungienda kuga kana ni ndakuria kila kindu ndakira na interview ne yaku na njuge Ngai wa mwe akurathima amen ni mweni karijaga andu aingi muno na ningi mundu gakwiyutura akaigwa ni uga kaundu akamukenia ngoro-ini ri icio ni undu wa bata muno. It is true. I agree na kweni karija andu aingi ugu maundu ma mothe makoraga andu ti nyamu. It is true. Riu na kuo kwa mundu ona kwa muthaici kwa mundu thaici watwa mundu wao mathare niguo ku thaici muthuri wake wambia ukubehave to behave tatu na maundu ma mothe makoraga andu ciana icio ri gikuo ikoraga mundu either young old or muti tangigikora. It is true. Koguo ri tiu afucuri mundu ugakora kwencourage mundu na ku faraini tiu ndokira okorwo ni mwana to ucio wathi hari ciana yathi wathi hari ciana icio ndo ukimwira baba ni akuire nyoe ni akuire yakwa nyoe riu koguo ukamwencourage tu ukamuonia ukamuonia tu laugh ona kiwendo niguo na nginya andu aria mena andu mari na wathe na muno wa meciria micii-ini ri ni wega society kageria ko embrace andu acio ni njwitikira mundu bara-ini ungithi ukimenyaga uyu ari na gathina ndanona andu Facebook maugite my brother arahurirwo ni andu maramuraga tondu arari na thina wa meciria na andu matinamenya noguo nitaguo rauga muthuri waku ri ni akinyagirwo ni kihinda na riu agoka muhure. It's very sad only that riu mundu ndaregithi uguo rauga na kibandiko nakio ati andu mamenye igwage ndingi mubandika kibandiko no ati otherwise maundu mothe ni ma Ngai akiona ringi taherire muno akimuhurukia niguo Jenelica thengio muno ni undu wa gwitikira guka gushare rugano rwaku tuga ha ni kirathi na I'm sure you have inspired quite a number na nituguka tugucario twikire comedy umuthe wauga uma muthenya wa serious business it is okay na ni thengio ni undu wa kuneana namba ciaku cia thimu kungikona umithio to tugagiuka o ringi na tukurehe oro haha na ni ngucokeria ngatho muno erori ya kirathi gia Karo KINYUGO MWAURA ni undu wa maundu mwaneka kwi muthenya ndirarehete story ya mutumia uria mukurino atwarite mwanake thukuru kuria Githunguri nake mwiroreri ungi wa kirathi gia Karo KINYUGO MWAURA ukoragwo mwena wa Canada mwiroreri wendete kirathi giki muno akera njira nditigwo thutha akiona nie ndehire ungi ararihira kangi karaingira Mwiki secondary Ngai wa mwe murathima muno ni maundu maria mwikaga na maingi tukaga gutangatha haha no magakorwo macenjia miturira mundu uri ungi Ngai wa mwe murathime hindi ciothe
na nitukenaga muno na tukanyiha muno mbere ya Ngai na mbere ya we mwiroreri wa Kirathi. Thi na mbere go subscribe, hit notification button nigetha hindi ciothe twa share rugano rweru thiini wa Kirathi ugakorwo ukirwamukira. Ungienda gukora nawe ugishare rugano rwaku ta Jenelica na aria manakorwo haha, it is very simple. Nyandikira message kana unyandikira WhatsApp kwitukira 0722 919062. Ndugakirigane ugukigithia na Brico Homes. Brico Homes ni kambuni ihotanire hari wendia wa migunda na muno makiria uheani wa title deed. Ririkana title deed niyo ikoragwo ari thigithigi thiini wa wendia wa migunda. No Brico Homes ithuĩ tutigagira ati ni warikia kuriha mugunda waku nawe nyita title yaku thie wonjorithie kana thie wake kana thie wike urerenda na mugunda waku. Ungienda project citu twina migunda Sagana, twina migunda Matu, twina project itiganite kuria mwena wa Juja, twina Mai Mahiu, twina migunda Nyahururu na Kitengela, twina project njeru muno. Ungienda any of those projects kiria gwika horira Pauline kuhitukira 0721 077077 nigetha o book site visit. Ningi na ukorwo kinyandikira kuhitukira na mbeo yakwa kana email address itinda igishare house screen yaku nigetha tuteithanie uhoro wa wigithia. Ritwa riakwa ni KINYUGO MWAURA. Oro ringi njira ya mwanya tucokeria ngatho kuria twekira interview ya muthenya wa muthe East African Institute of Home Care Management kuria guthomithanagio kothi cia airitu aria marutaga wira wa nyumba o hamwe na anake makaruta thiini wa bururi ona kana magatumwo nja wa bururi na magathie makaruta wira wega muno mageteithia na magateithia family ciao o nginya hindi ingi. Ngai wa mũrathime na mũrore magukumia. Mugunda-ini ũyũ witũ nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa mbere ya ndũ na mbere ya Ngai mũno makĩria ndũrĩ na maĩ gũkũ thĩinĩ. But our neighbor here has a piped water. So we are in the process ya kugucia maĩ tũrehe haha. It is only here actually nigetha tũrehe andũ. Na nĩ ngwenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ. Mbari ya ngeka rĩ yakorirwo tarĩ yeka. Nĩ mũtino mũnene mũno. Na nĩ wega mũno stano kana mũndũ wa kamera ũmũrĩke mũnduthi ũyũ. Mundu urahituka wa ndotho nigetha andu mone atiriri kuri na andu marakigera guku oi ona turi mugunda-ini thithie ayo muse mzuri sana ona guku turi okay turi guku Matu is only to Thika anyway over and above from Thika CBD is 40 minutes ni muno atu okanywe farajaga fara ya rami hapa ni karibu na tutirafatara gutire tukigana Matu. It is in the public domain. All the systems ogra Matu, where is Matu, what is in Matu, of course you can be able to see why invest in Matu. That's a good question. We mudhomu